Urimi wa ngũkũ mwena wa Wangigĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩ wa ũguni kũrĩ arĩmi aingĩ mwena-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa wariĩ wa thoko ya matumbĩ. No rĩu arĩmi aya nĩ marateta amu thogori ya matumbĩ kuma nja ya bũrũri nĩ ũramahĩngĩca na kũmatwara hathara. Nĩ tũhũragwo nĩ andũ arĩa magĩraga matumbĩ na nja. Rĩu kũrĩ andũ magĩraga matumbĩ Uganda na South Africa. Hĩndĩ matumbĩ mau moka gũkũ rĩ, mokaga magatũma cost ya matumbĩ marĩa tũrathondeka ĩke atĩa? Ikũrũke. Rĩu koguo mũrĩmi wa gũkũ rĩ, agakorwo ena moritũ ma gũkorwo matumbĩ make matirona gwa gũthiĩ na still magakorwo mena thogora mũru. Kũringana na Samuel Gĩcũkĩ, ũrĩa nĩ mũikari wa Mũthũre Kabete, kĩo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtũmaga mũrĩmi egwatĩre baita. Ũngĩanjĩrĩria na ngũkũ 50 rĩ, itigũkũhe baita nene, no nĩ igũkũhe baita ya gũtũma ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgacoka wĩke atĩa? Wongongerere at least ikinye 100. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkarehe 200. Rĩrĩa arĩmi aingĩ maringithania ũrĩmi wa ngũkũ na ng'ombe, monaga kaba kũiga ngũkũ amu itibataraga mũgũnda mũnene ta ũrĩmi wa irio kana ng'ombe. Ona hĩndĩ ĩrĩa mbura yaga kuura, mũrĩmi wa ngũkũ ndamenyaga amu itibataraga mahuti ma mĩgũnda. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ mũritũ mũno nĩ ũndũ nĩ wendaga mbeca nyingĩ hamwe. No ũrĩmi wa ng'ombe naguo nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ũhoro wa gũthiĩ gũcarĩria mahuti. Tondũ ũrĩmi wa ngũkũ, we wekĩrĩra ngũkũ ciaku, wathi wagũra irio ciaku woka wekĩrĩra ngũkũ ciaku, ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Ngũkũ ici cikĩrerwo nĩ ciagĩrĩire kũrengwo mĩkanye nĩguo itigathũkie matumbĩ ona kana cio nyene kũrũa. Ũngĩaga kũrenga mĩkanye, ngũkũ icio one ikĩrĩa irio nĩ iritangaga irio ciaku. Secondly, mũthenya ũrĩa ngũkũ icio ikanjia kũrekia nĩ ikoraganga matumbĩ, na rĩa gatatũ nĩ tũmenyagĩrĩra nĩgetha ngũkũ ici itikanakorwo hĩndĩ ĩrĩa cikonja kũrũa rĩ ikaga gũtihania. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩna mũkanye wĩ mũrenge rĩ, nĩ kuuga ngũkũ ĩyo ona yakanywo nĩ ĩrĩa ĩngĩ ndiratihia ĩrĩa ĩngĩ, no kĩrĩa ĩreka ndiramĩgũtha no ndiramĩcũnũrania. Mũrĩmi wa ngũkũ abatiĩ kũikara agĩciroraga o thutha wa ithaa rĩmwe nĩguo gũcihe maĩ na irio. Ũmenyereri wa hakuhĩ wa ngũkũ cia matumbĩ na kĩo kĩrĩa arĩmi mekĩraga ũrĩmi-inĩ ũcio o mũthenya nĩmo maũndũ marĩa maratũma arĩmi makaire thirikari ĩhinge ũgũri wa matumbĩ kuma nja wa bũrũri. Kũringana na Samuel Gĩcũkĩ, ũrĩa wĩna ũmenyeru wa ũrĩmi wa ngũkũ wa makĩria ma mĩaka 10, ona mũrĩmi mũnini wa ngũkũ no ahote kũgĩa baita nene kuma kũrĩ kũrĩma ngũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Thirũ wa Gĩtaũ.